Ni mururungano wa mahoya ma gutheria barabara ya Wangige guthie Ngeca uria ugutafanitio ni atungatiri a matura maria marigiceirie muoroto wao ari gukumithia mitino iria ikoretwo ikihanika barabara-ini ino tukanyitana tugoka tuhoere mareno tumidedicate kwi Ngai nituhoete miaka mingi kugia bara ino na toto kumidikrea ati gutire gikuo gikuonekana thire itura riri gutire anake megukwa ni tondu wa njohi. Matongoretio ni mutungatiri Peter Wainaina maugite mioyo mingi ikoretwo ikiurira barabara-ini ino kuma riria yarikirie gwakwo undu uria utumite makue murigo wa gutabania igongona riri ria kwamura barabara ino na gukararia mitino na twiga guku ni gwa gutherema tumirite tuite maguta twanirire atiriri ati bareno ya kurehe mitino ni twanona bare igioka itura andu makanjia kuragirwo bareo no riu ino ni tukite kuga gutire na ikugia bareno. O ihinda-ini riu atungatiri aya ni makumithirie king'uki kia murimu wa coronavirus na riu makiuga mari na muoroto wa kuhungura icigo itiganite magikumithia king'uki kiu. Tutirera andu matikemenyere andu nimemenyerera mahuthire mawatho no bururi-ini wa kiroho turoka tugithie tukihoyaga barabara na tuguthiuruka bururi mugima tugitanganaga corona ikinye muico. Ningi ni mathingatite muingi uthie na mbere na kuhoera moritu maria mathiete na mbere na kugumira bururi orere makomithetie wici wa mbeca cia muingi na njira nene. Anene itu cio mayete mbeca acio tuthure twandikire kuri gothe mari macokie mbeca cia muingi koro ti uguo kirumi kia andu kiramarũmĩrĩra. Itho ria Ngai nirona wici ucio mwenaguo wa mbeca cia andu arwaru na tukamwira icio muraria ni mugutahika tondu kiu ni kirumi kia njiarwa na njiarwa. Wa Ngai ni muoneku na cia Ngai ciekuo. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muringi wa Ngure.